lifestyle diseases. Yes. No no corona do tumakiaria muno ndeto ici turaria cia campaign. Ni conversation tubati kuko tukiga. Nene muno meno actually ni wagirwo ni gukorwo igi top anything totaru ri ugira higo ri ntwabe tuge thina wa higo tungiuga mundu wothe ni tuge ta universal healthcare tuge mundu wothe ni screenagwo higo rita rimwe. Screening ya higo tugire ni kindu gwa thirikari 2,000 na hau uguo na ucoke umenye mundu angiaga gu screenwo higo mundu angiaga guthondekwo uria kwagirire mundu ugukora arekwo dialysis niyo tugire ni 9,010 rita rimwe so ni 30 mundu yakinya hau rita rimwe so ni 30 yakinya hau okorwo ni ari mundu productive okora akina wira mundu ucio ni aremwo mundu acoke kokiri na sukari na pressure dawa icio the system ikoragwo overloaded na thimu ya kidney awareness umuthi ni kugegia murigo uria ungikorwo tungiaga kumenyerera na gu screen na guku gwitu twagirirwo ni gukorwo ati awareness ici nengerwo andu aria tukorwo magitucunga makorwo makimenya ati amaitu mwe mehakari no matengere na hana marorwo higo no marorwo sukari no marorwo at least ndungiheana awareness ya indo ici na ikorwo indo ici ti accessible kuri andu acio no ta kwendia kindu mundu atangege na gutigire nginya kiharo gia kugwa no thirikari ni rutite wira mwega tondu gwiciria o level 4 na to extend level 3 ni ikoragwo na ability ya guceka higo ici na nikio ngira andu aitu tiga gweterera awareness ndiugaga ati ni uguka gucario icagi eminaga ume icagi uthii haria hakuhi nawe ucekwo tondu wona yanyitikana tene higo ici ni hotaga guthondekeka Nancy ni auga wega ona actually awareness ya higo muthi probably ti higo yo nyenewe ni mundu kuhetukaga na pressure ndoi to ni tuyengi matire dariri ena sukari na ndoi to ni tuyengi matire dariri then mundu yahote gukorwo agiteithiririo to an extent andu ya matira hota gukumatira korwo na thina wa higo long term. Daktari cyst atamenyitaga kidney higo ni takiga kiria kingi kia mwiri na higo ni giaga na mawimbo kana mathina maingi ma wimbo. By the way kiria ukihura ultrasound na ni wagirwo ni ukoraga ringi indo tekwetegereire kindu kiria most common wonaga ni kindu gitagwo cyst na cyst ni kuga ni kawimbo kena mai thiini ta mahira ta kiroruha iria twagia moko. Kidney cyst ni kindu mundu rigena kwa gwaciaritwo na kio ti cancer gitigatuika cancer. Ultrasound iria itukugaga chip kaingĩ cima between 1,000 na 2,000 ni kuhota guciona na normally no kurumirwo kana acioneka ringi muraru aria ciuo. However ungikora mundu wina polycystic kidney disease na kaingĩ ciranaga family ni uguo ni kuga ina tu cyst tu tuingi higo cieri ucio mundu arumagirirwo muno tondu agikinyia in their 40s ni makagia pressure na ni makagia thina wa higo arumirirwo ateithio niguo at least higo ici tigathike. No akorwo na cancer cia higo na nicionekanite muno tondu higo ni rwara cancer higo irwaraga cancer muno na iria most common ni iretagwo renal cell carcinoma na kaingĩ ingĩnyitwo tene ikoragwo very easy to no party no mundu no me party arutwo especially urologist nĩo mekaga wĩra ũcio ukore rĩngĩ higo nĩ yarengwo kinyama kiu kina cancer kana rĩngĩ ukore mundu ũcio nĩ arengererwo higo yume na nĩ function eno ĩngĩ so no ukore indo ta icio nĩ irĩ wĩimbo mũthemba mĩingĩ na scan itself gwĩkwo scan kau nĩ gegũhota gũgũteithĩrĩria tajitana thi kuri nurse kurikana na ndona kidney riri no igwatio cancer ni prostate uga prostate cancer no ndireherera kidney ona ikorwo ringi kidney ndina thina. Prostate cancer ndirehaga higo-ini prostate cancer yuma ithia mugongo igathie hakiri-ini ni ithiaga ini na mahuri na indo ta icio. Ino ya higo kaingĩ ithiaga ini-ini ino ni ikoragia ini na mahuri higo ndigukoria ndicokaga uguo ni kwambata yambataga harĩ kĩrĩa ino ni gukoria koragia ini igacoka igakoria mbaru igacoka igakora igakora mahĩndĩ-inĩ na so ni gutwaraga no higo kaingĩ ti cancer nyingĩ imikoraga. Nasa na kiuria kĩ haha I'm David
mtu akiwa diagnosed with kidney failure na anza dialysis zitapona ama ni dialysis all through akore kucia tugucoketie kiuria kino tacokera kiuria kino tugucokia ni gukuringana kana yari acute kana yari chronic irokire suddenly kana irwarite over time igathie thukitie higo okorwo ni acute na niguo ndagitari augire tumaheaga 3 months ani na 3 months niguo kuonekanaga ino ndirari acute na ni atuika chronic na riu no nginyeciria uhoro wa dialysis kana transplant. Tatu dialysis mundu akagwate well ike to character X nioka aharageria ate na niki giki itojigwa andu makiaria guku mitani shuni athambagio thakame nona kiki guthambio ku ni ndu nona mbica iyo ya higo irakuonia mishipa ĩrĩa ya thakame Kevin ta ndehera higo icio ringi nona hena mishipa iraruta thakame from the heart from the system ikatwara higo-inĩ unura mutungu ucio mutungu wa red niguo ararehe wa blue ugacokia koguo riu ona korwo turenda kumika artificial riu hena equivalent of an artificial kidney igukorwo handu na ngwiciria njua no atwethere mbica ya dialysis machine iria ina murwaru thiini tumirore riu thakame ono so riu higo ni icio na riu kiraruta wira tureherwo riu machine ya dialysis aturekane nayo no kugutarira turehera no thakame riu ikoragwo ri turetha handu ha kuguciria thakame nyingi na ni weria ni namiona machine ni weria riu ucio mundu ureko dialysis ni ucio ni mundu ureko dialysis ungirora hari nona guoko hau na guoko itukuko guoko hari surgery ikagwo ya kunoria mishipa eno itu nigetha ihote ku draw a lot of blood tondu mishipa ya kawaida kurutiraga thakame kamwe kanini muno tore tuthia ikaramio riu ikagwo surgery ikarama riu ari ukaga tugaikia cindano imwe ya kuruta imwe karuta thakame I think no ne mbica njegega ironania nginya dialyzer tatiga twethere mbica njegera onania dialyzer no thina mbere riu thakame ya ruto guthie twarwo dialyzer-inĩ hau niho hekagwo exchange itagwo tengi twathomaga thukuru twetaga osmosis diffusion gwamba guka tene wambe ukia tene na twethe namuna ya tumitaga access gukidita access na mbere tukwanjia na kumuthomithia twambe ndwe ni mundu wa makori mwe ambe onanagwo nake ni counselor makaria nake aka accept murimu ucio aka accept kwanjia dialysis anja dialysis riu tugeciria tukurutira thakame yake ha kuri katheta cikiragwo ha ngingo-inĩ kana rimwe kuguru kana surgery iyo ikagwo guoko itugagwo riu ni ku establish access no diary okorwo ni wekirwo ya surgery no nginya nine wiki 3 nigetha ituike tiari no okorwo ni require dialysis na ihenya no nginya kirwo catheter within itikaga less than an hour kana 30 minutes igekirwo catheter iyo rikaraga hau arinukaga nayo mucii oka tukahingura ikoragwo na tuthanju twiri kamwe ga kugucia na kamwe ga gucoka riu kugucia itware dialyzer-inĩ osmosis diffusion take place coke na process iyo itikaga mathaa mana riu aikorwo nderwo njuke nairo kugoga ngomba guthinjwo mbere harerio kuria thitima okorwo ni kuma na time no na ndwa yothe tureka screening haha uguo tukumenya ri stage 4 twanjagia gwika surgery iyo ikagwo ni vascular surgeon aria mathijaga ngoro nio magugeka ha guoko-inĩ iheo ihinda rigana atia 6 weeks nigetha twike riu kimucipe 1 month and 2 weeks 1 month and 2 weeks no akorwo uyu ni mundu waingira na agency ya dialysis ati no nginya ikiki umuthi tondu indo imwe iria ndagitari akugaga potassium cia iguru no nginya dialyze umuthi ucio tukumwikiraga gadget kihoga catheter no tu prefer geo ya guoko gukira gadget no ni ndona dialyzer hau nioka tu prefer geo ya gadget ti mo preferred tondu ni koragwo na infection no inuka nayo githi gwithamba ikagia mai ukaje kunyitwo ni maundu ma infection uguo tu prefer tukucemania na mundu tene twikire ya guoko riu waingĩrio rĩ ũrakorwo ndĩracionera kũrĩa kũraihu rĩ nguigwo mathaa maigana mana muno ni mathaa mana on average ni mathaa mana maita matatu wiki kana mathaa 12 per week riu hĩndĩ ĩyo mathaa no ndĩreke nyanjie na kuga ndĩrĩ ruo na the only things that we do ni ku observe mũrwaru kindu kĩngĩikũrũka thĩ tondu riu nayo maundu maria higo irutaga ma kuruta mai mwiri ku balance mai kuruta giko no gwe gwika nderwo tu nguthini urugame haha kaho
agutaririe wega uri hau ni marona kiara ke ni mwena uyu ungi okay tuteke through hau ugiona guoko guku ri nikuo gwikirwo surgery ria tugire ikagwo long before ta wiki ithathatũ mbere ya dialysis mushipo ucio kanora biũ gatuĩka mũtungu kahota kũruta thakame nyingĩ kĩhinda kĩmwe. Ino nayo ni bobo, machini ino no bobo ya kugucia thakame. Riu mundu ewodi oyo ewodi na komete ona ni koragwo ri ni tekaga place in clinics. Okay, ukaingira just a clinic with a nice comfortable chair na ti painful. Kwa jama koragwo makomete tondu machini no koragwo na temperature na ndigwe ko jikarete no wikare thi ungienda no nginya ngonio ndio we mwe ka we mugonie we mwe na negatheti urathoma ikanoke ura story kanoke na TV. Riu thakame rino bobo nayo ya machini iri niwe iragucia thakame kuma kwi murwaru igathiururukia machini ni igatwara dialyzer giki nikio gicungi artificial kidney ire tukuga uhoro wayo. Riu dialysis ino yothe wira uyu wothe no akurehe thakame hau gukagia na exchange process iyo take place igacoka igacokio na karaini karia kangi igacoka he murwaru na ifo icio urona haha ni ta thabuni uria guthambia murwaru ni chemical iria igutumika guthambia murwaru icio riu nicio component ya dialysis oiga riu haya for ni ro hygiene ni athambia murwaru x icoka guthambio ni ndwa murwaru ucio riu machine no indo icio urona ihana mi pipes ri ni disposable na nikio dialysis iri goro ici ciekirwo murwaru mwe no guteo na ciothe ni gutuika tu attached to the machine. Koguo chances cia machine no ko infect murwaru ungi ni low ona gutuika after every dialysis ni kagwo disinfection ni kiragwo chemical igathiururuka no indo iria ciothe itumirirwo ni murwaru x itingitumika ni murwaru y no guteo iguteo ni kiru gikoragwo very expensive. Riu ri nutrients ciekaga teto jigwa twathambio kwina indo cia bata cioraga kuma kuri thakame-ini uguo ni waiguire uhoro mwega no dialyzer ri itumagira technology ya ni ta marima uguo ndagitari akuaga ona kidney ri marima mayo maria mahitukagia mathugumo ri no cio iri hari citagwo pores icio itiwe kana ni irio kana ni giko itumagira molecular size ikauga for example ikuruta kindu giothe kiri below 2 mm ona korwo matunda ni 2 mm kana nyama ukurite ni 2 mm ciumaga ciothe hamwe na nikio riu nao hatu rikwayaga guidance ya nutritionist tondu kuri indo arate muno ogagithambagio akirutwo giko ona irio ikorira hau riu makonio hau makaraheo guidance of how to be eating nigetha matikanyitwo ni kindu twitaga malnutrition. Hindi yo ri ni ndaria hindi guku ni ukuria no tutiendaga mari a lot of meal tondu no pressure no drop tugaga wari nikio onaga andu macunga uri kurikia kuri after 2 hours thakame yothe mwiri yukaga nda gwika digest riu tondu riu function imwe ya machine ino tiga guthambia gikori ni raruta mai tondu no igwa andu aya makinya end stage matithugumaga koguo agiuka no kio ndathuguma itikiru higo cia thukire the earlier stages ni urathuguma uria ndagitari akauga frequently na maita maingi no ciathie hingite gutiri munani ni ariganagirwo muthenya uria wari mwisho ari athikiro kana ina day agathie very small amount of urine koguo chai uria anyuire Monday juice anyuire Tuesday ciothe ire mwene ciita no kona kuria awaru marutagwo almost 5 liters of fluid mwili riu ukaga tugathima kilo okorwo the last time urokire dialysis uraumire uri 60 umuthi roka 65 utiriguo hindu gikorwo within a week ni kunora wanora 5 kilograms so chances are ni fluid so icio nicio tukakiritaga tugekira machine ni igithambia irute ginya mai macio hindi ni kurai na mathina ma covid murekaga atia dialysis no yathire na mbere itiarugamire no uria twekaga tugaga in some sense andu aria mari na muno covid in itself ni yarehire murimu wa higo na njira munene muno acute kidney injury ni twari riu na places cia kudialyze andu acio manyitetwo ni covid na nimo riria andu maingihire muno ri the guidelines was ona regular dialysis centers makadialyze waini mariika aria mena covid na the unit igatuika to sterilized na igacoka to normal. Okay kihuro kioro hau ndagitari ndaigua kaundu kamwe tugikiria ati covid na yarehire muno murimu idake mwe tugikiria covid ni murimu tutari turahota kumenya wega to covid ni uronekana na nkio turaragiriria muthenya ungi horo wa long covid
nĩ yathũkirie ciĩga nyingĩ cia mwĩrĩ kwanjia ngoro, kwanjia meciria, kwanjia pancreas, rwariũngũ, ona higo nĩ yakocire. Na yakocaga tondũ rĩngĩ mũndũ ũyũ number one itũmi iria irecirĩrio, one could be andũ arĩa marwarire COVID nĩ magĩire antibodies igĩũka igĩthũkia cells cia higo. Number two, cukari